Na twaheana mwena witũ wa ũhoro kũringana na maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa bunge kũrĩ tarĩki 8 mweri wa 11 last week, na maobitha a DCI no marathiĩ na mbere na ũtuĩria, na nĩ tũrehoka nĩ mekũrĩkia ũtuĩria wao na mahote gũ forward cira wa igoti-inĩ, tondũ nĩ kũrerĩkana nĩ kwarĩ na disturbance ya peace kũrĩa assembly, na nĩ gũkĩrĩ andũ maratũ implicate kana makaiga nĩ twahutania na ũhoro ũcio, na twĩ ready tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ kĩhoto na watho nokĩo mũico wa ũhoro kĩrĩrũgama kũruta wĩra na andũ a DCI magĩcaria kĩhumo gĩa mathĩna marĩa marĩ kuo. Na nĩ twaheana mwena witũ na nĩ tũrakĩhoka ona nĩ mekũingĩra kũrĩa bunge na matuĩrie maũndũ mothe na mamenye thĩna ũrĩa wĩkuo, na mũico wa ũhoro nĩ tũramenya kĩhoto nĩ kĩrĩrũgama, tondũ kwĩragwo ng'ombe ĩrĩa ĩtarĩ mĩting'oe ĩhuragwo ndomba nĩ Ngai. Koguo nĩ tũrehoka ona Ngai nĩ ekũingĩrĩra na kĩhoto nĩ gĩkuoneka, ona gũtuĩka kwĩna mahinya manene marageria kũhotomia kĩhoto kĩu na kũhinyĩrĩria andũ arĩa mararũĩra ihoto cia mũingĩ. MCA wa Ndenderũ ũrĩa ũkoretwo agĩthitangwo na maũndũ mau nĩ etirwo nerehe gũkũ, na ngwenda kuga ũrĩa social media ĩrauga tiguo, atĩ nĩ anyitirwo. Nĩ ahũrĩire amwe aitũ thimũ na twamwĩra nĩ wega erehe, na moka nginya gũkũ na andĩka statement, na thutha ũcio nĩ acoka auma, na ngwĩciria nĩ mũrakĩona. Na no wega tũmenyage tũkiuga ũndũ tũgakoragwo twĩna facts cia maũndũ marĩa tũrauga. Nĩ ndahota kuona statement ciothe, allegations cia staff kana mwandĩkwo mũruti wĩra ũmwe wa assembly arĩa mararĩ na thogothogo nini, na tondũ investigation no ĩrathiĩ na mbere na statement nĩ ciandĩkwo, ngwĩciria no wega gweterera sheria nayo yoe guoko kwayo.